Macokia mwena wa Ngai. Na kũmera kaba mwena wa kĩ? Kaba mwena wa Ngai. Kaba mwena wa Ngai. Ĩĩ, tondũ rĩu maũndũ mothe nĩ make. Ĩĩ, na rĩu angĩtuĩka atĩ rwĩmbo rũu rũtina gũthuthĩra ũndũ ũngĩcoka wĩra mũndũ ũcio reke twarie. Ah, we ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara thĩ ĩno. Ah, ah. Hakuna kitu ambayo inaweza kuplacate. Nothing else. Hapana. Yeah, because that was a nice tune. Ĩĩ, nĩ tondũ rwĩmbo rũu rwĩ ciugo nyingĩ mũno cia bata na njega na cia gũtũma mũndũ ende o tuo kwĩrehe kwĩreharehe harĩ ũcio wakĩmũmbire. Ĩĩ, na rĩu ta imagine atĩ ũinũkĩte ũgacoka ũgakora atĩ mũtironana kĩ? Mũtironana rũheni. Mũtironana rũheni. Na ndiũĩ kana nĩ rwamenya fracas cia nyũmba ciambagĩrĩria tũndũ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Ĩĩ, tondũ naho rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wone tũndũ tũrĩa tũtarĩ kũrĩa tũrĩ tũkĩ escalate rĩ, nĩ tondũ kaũndũ kau kambĩrĩria ndagĩka ĩyo rĩ, gakoragwo gakuruhanĩtie na maũndũ mangĩ mũtacũvĩte na kũu thutha-inĩ. Nwanyita? Maũndũ mangĩ rĩngĩ mũtarĩtie na gũkũ thutha-inĩ. Kaũndũ o kanini tu ta gĩkombe kũgwa. Mũthuri akĩhĩtũka ũguo akagũithia gĩkombe. Tiguo? Ĩyo rĩu ĩgakorwo rĩu ĩ ũndũ ũngĩ. Ĩ fracas. Rĩu ĩgakorwo ĩ fracas nene. No kaigua nginya kwa neighbor TV nĩ yeka atĩa? Nĩ yamba kũhorio. Nĩ yamba kũhorio. Mũthikĩrĩrio. Nĩgetha rĩu mũiguo. Mũkĩrũĩra gĩkombe. Mwĩ harĩa wĩteithie. Yes, ithe na nyina wa Chirũ. Mkipigania kikombe. Mnapigania sasa vita inaanza. Na rĩu vita ĩno yũkaga by the way ũkaigua nginya last year. Ũnduĩte kĩ? Ũnyonaga kĩ? Nĩnjũĩ ndũnyendete. Nĩnjũĩ nĩ kũhũthĩra ũhũthagĩra. Lakini nasema ya kwamba ũrĩa waigĩte tenda wema nenda zako. Nĩ amenyete. Hata mimi nitatenda wema niende zangu. Wende ukatafute wasichana wengine na wanawake wengine ambao unataka. Hey, ũgakĩrigwo atĩ gĩkombe gĩoka atĩa rĩu ningĩ? Nĩkĩagĩrania atĩ asichana Kĩna nginya unataka. atumia angĩ rĩu. Na atĩ humpendi. Na humpendi. Atĩ nĩ kũmũhũthĩra. Atĩ na nĩwonaga kana nĩonaga atĩ nĩwona ndarĩ mũthaka. Ona gĩkombe kĩu wagũithia papa cĩrĩ. Kũmũiguithie ũru. Kũmũiguithia ũru. Na nĩ tondũ by the way tiwe wagũrire, agũrire na mbeca cia ngumbato. Ũkũregete kũgũithia kĩrĩa we wagũrĩte nĩkĩ? Wagũithio gĩkĩ gĩakwa. Ũgũithĩtie cigana, ũgũrĩte ikombe cigana. Na ndagũkorete na na ikombe ithatũ. Ici nĩ niĩ ngũrĩte, rĩu nĩ kũraga ũroraga nĩ kũnyarara. Gwĩ kũndũ kũngĩ ũthiaga wĩmenyereire mũno ndũkagũithie kĩndũ. Arĩa ũhete gĩtĩo. Arĩa ũhe-. He, wakira ũkoria, Ngai, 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 Ngai. Gĩkombe gĩkinyire kũu atĩa? Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga gũthiĩ ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, he maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Nĩwanyita? Makoragwo meho na nĩmo rĩu macio magwetagwo atĩ nĩ nyonaga ona hĩndĩ ĩna wekire ona. Nĩwanyita? Ona hĩndĩ wĩrĩgĩte kwaga kũnjoera thimũ. Maũndũ maya rĩ, these are simple things, tũmaũndũ tũnini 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 which we mũtatatuĩte na mũndũ ũrĩkũ? Mũtatatuĩte na mũndũ ũcio. Na mwambanĩrĩria hau. O gĩkombe tu. Ona cumbĩ. Cumbĩ guo mwenyewe. Wakamau. Tanengereria chuka cumbĩ nyongerere irio ici. Itarĩ njamu. Basi. Vita inaanza. Basi. Ũguo ũkaigua DJ Afro. Moja kwa moja. Na Hidi the DJ. Tunakuandalia movie maridadi ikiwemo inajulikana kama Chumvi Maneno. Ati master mwenyewe ni Baba Shiro. Gaidi sugu ni chumvi. Ati tunamuona pale. Aruya niwe DJ Afro na nini ndirekera ife. Kambĩrĩria. Yes. Ũkaigua redio ciothe nĩ ciahorio. Maneiba mathikĩrĩrie rĩu haro. Mathikĩrĩrie. Na nĩ cumbĩ. Maigue movie. Na mwathiĩ mbere ya athuri. Kana mbere ya kĩrĩa tondũ rĩngĩ nĩ ũhoro ũcio no ũnenehe we escalate. Wambagĩrĩrio hau. Wega rĩu. Niĩ kĩrĩa ngwendaga kuga niĩ ndieciragia ũhoro ũcio ũgũkinya hau. Na ndiroĩ kwĩna thĩna thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Tondũ niĩ no cumbĩ ndetirie. Niĩ no cumbĩ ndetirie. Na niĩ ndiakĩrĩ na mahĩtia gũkĩũria cumbĩ, gũkiuga irio ti njamu cumbĩ. Ngĩũrio kana kũrĩa kũngĩ ndĩaga nĩ njĩtagia cumbĩ. Akĩambia kwĩrwo atĩ acio nĩmo marugaga wega kũmũkĩra. Nĩwona tũmathĩna tũu tũnini na nĩwe ndĩrathiĩ ngĩaragĩria tondũ nĩwe the latest married couple. Mutacanga. Nĩwona tũmaũndũ tũtũ tũtũ tũnini tũnini ndĩrathiĩ ngĩkũheaga. They are tips, carry them home. Ngatwandĩka handũ ngatũkua. Andĩka ũkaiga atĩrĩrĩ, ũngĩona nĩ hagĩa na ka problem kanini, tatua sahio. Tatua, jaribu uitatue. Okorwo ndainĩte cindano. Tondũ reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa magatua gwĩka atĩ gũtarwo, na no ũtarĩrwo maũndũ ũgĩtaragĩrwo na thikũ nginya mathaa. Yes, because women are like elephants, they never forget. They don't. Egũkũigĩra nginya mathaa. Atĩ mũthenya mũna wokire thaa 8 cia ũtukũ na ndwambire gũkoma. Ndwambire gũkoma. Ndaiguire wĩ babu-inĩ ũkiuga usipige. Kameme Classifieds.